Mbara yaka ndĩrĩ ng'ondu, barĩa ngeka makorirwo matarĩ meka. Rĩrĩa ĩminaga ndarwa na igũtha, mbere ndĩrĩragwo ta thutha. Mbere nĩ gĩkeno, thutha nĩ maithori. Mbere no mbere, thutha nĩ mũgiano. Mbogo nyingĩ itirĩ nyama, mbũĩ nyinyi ndĩrĩ muge. Mbũri igucagio nĩ mũnyũ, mbũri itiugagĩrwo mbu. Mbũri na kana itirumagwo. Mbũri ya maĩ ndĩremaga. Mbũri ya rwagatha ndĩkiraga. Mbũri yene mũitha nĩ gũtũ. Mbũri ndĩa mũhu ndĩngĩrigaria. Mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũhũ. Mbũri ti marigũ. Mbũri ya ngĩa yaringĩrĩra noguo bata ũringagĩrĩra. Mbu ya arũme ĩtĩkagio nĩ athamaki. Ũgi ndĩkĩrĩte mũriha. Burungo nyinyi ĩrĩ mũthiomeri, ĩrũgĩte nene ĩtarĩ mũthiomeri. Me haraya matirutaga nyota. Menya wĩgerere ndũkore. Mĩano ndĩtukanagio no kanua. Mĩgambo nĩ mĩrukĩ ya ngoro. Mĩgũgũta ĩrĩ ndĩambanagĩrio. Mĩgwĩre ya ngũ na ya mĩgogo ti ĩmwe. Mĩheehũ yongagĩrĩrwo gũkunga. Mĩtheko ĩtarĩ gĩthimi yumaga kanua-inĩ ka irimũ. Mondo ti thegi. Mondo yene ndĩikagio njara. Mũbatari ndaconokaga. Mũcakwe ũgũithagia njamba. Mũcangacangi onaga mũguongo. Mũcarĩ ũrutagwo ndũgũ-inĩ. Mũcaria ũngĩ ndamwagaga. Mũcera na mũkũndũ akũndũkaga taguo. Mũciari arĩ tha. Mũciari ndairagio ngoro nĩ kĩmira kĩa mwana wake. Mũciari ndathikũragia igwa itina.